kuleta maendeleo. Uongo nä kä rä ndä kä a andå kä rä a kä reyumä tie kwamå å teithio wa irio kuma kå rä må teti wa Ngui wa Ngirici å rä a å rahå ranä ra gä turwa kä a må mbunge wa kaunti ya Kirinyaga. Matukanä te atumia akå rå andå marä mawathe anake kaihå na gacå kå rå maramå kä ra å teithio å cio na ndå hiå nene. Akiria hĩndĩ ya kũheana irio icio, Ngirici nĩ ũrĩtie thirikari yongere ũheani wa irio kũrĩ icigo iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu, kuona atĩ andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩkua nĩ wagi wa maĩ na irio. Ndĩrahoya thirikari ĩrete irio cia msaada na mbeca iria itengetwo cia irio cia msaada thĩinĩ wa kaunti. Nĩ ndĩrahoya andũ aya magũkũ mabewe tondũ maĩ nĩ magĩte na irio nĩ ciagĩte gũkũra. Oho Wangui nĩ ũrĩtie thirikari ĩhĩke mũbango wa wenji na ũthondeki wa ndemu nĩguo kũhotithia andũ amwe ya irathĩro gũtwarithia na mbere ũhandi wa irio na maĩ. Ĩrĩ ta njĩra ya kũnina ng'aragu mwena ũcio mahinda-inĩ mokĩte. Ũrĩa ndĩngĩũria nĩ ndĩngĩhota nĩ tũcarie solution ya maĩ as soon as possible tondũ kwĩragwo maĩ nĩ muoyo, maji nĩ uhai, na maĩ me muoyo andũ nĩ mekũhota kwĩyethera, andũ nĩ mekũhota kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Wangui ongerire kuga nĩ egũtwarithia na mbere mũbango ũcio makĩria kũrĩ andũ arĩa akũrũ na arĩa marĩ mawathe matiganĩte. Nĩ ngũthiĩ na mbere ona ndingithurwa ningugeria kuceria nginya ndona cia mangivota kuretagĩra andũ aya irio, no muno ndingĩenda kumatethereria merugamie. Ikinya rĩa Ngirici rĩũkĩte rĩrĩ thirikari ĩkĩnyitanĩra na kĩama kĩa Mũtharaba Mũtune ĩkoretwo ĩgĩtabania mĩhang'o ya kũheana irio kũrĩ icigo iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Simon Macharia wa Wangui.